Kwiragwo thina ni mwarimu na no ukurute maundu-ini matiganite ma muturire. Ungimuona agithiururuka thoko-ini ya Githurai 45 wahota gwiciria ni ciana ciake arethera gia kuria. Indi uma ni ati Nyawira eyauraga thoni ni kuringwo ni tha cia ciana cia ndigwa na iria itehotete thutha wa gucemania nacio mabarabara-ini. Na thutha ucio tukoimana thutha na Nyawira nginyagia thukuru-ini wa muthingi wa Kimbo Githurai kuria hetwo handu ha kurugira ciana ici na mehaririria ma kuruga makambiriria. Thutha wa kunanira njung'wa na Nyawira agatuhingukira ngoro na agatutariria gitumi kinene kiria kiamucungiriirie kuoya ikinya ria kurugira ciana ici ona thengia yake gukorwo atari na uhoti wa kimbeca. Nero ndanjiririe kurugira ciana ici ndona uria irathinika na imwe ikaga guthoma ni kwaga gia kuria. No nie ni ndaririkanire ona nie ndagire guthoma ni undu wa kwaga irio na kwaga uniform na nie ndionire mundu ona umwe wanyitiriire. Na tukenda kumenya arugagira ciana cigana o muthenya na uria ahotaga gukurana ciana iria ire na mathina na ciana cia ndigwa. Ni ndugagira ciana 150 icio nicio ndugagira ona imwe ni gwitari kuo. Iyo niyo namba ya ciana iria ndugagira na still corona cingi ina thina no icio 150 nicio tha icingi hota gu sustain. Undu wa kugegania ni ati endia a thoko hamwe na matuka aria magayagira Nyawira irio cia kuhe ciana ici makamugathiriria ni undu wa wira mwega uria akoretwo akiruta wa kururia ithithi cia ciana ici. Kama vile Nyawira amechukua, ningeomba Wakenya wengine kama ni kitu uko nayo, kama ni sukari, kama ni chakula, kile ambao unaweza kuwasaidia, tafadhali saidieni Wakenya wenzenu. Nikaamua nitakuwa nikimpea nyanya ndio awapikie na wengine wakajitolea kumpe vitu zingine. Na tondu gutiri kiega kiumaga hega, Nyawira ndagite mathina atunganite namo kuma riria ambiriirie kurugira ciana ici, umwe wamo ari wagi wa mai. Ni hitukiire mathina maritu muno ngarema one nginya kuriha nyumba tondu ringi kuria ndirathie gibarua kia nguo mbeca iria ndirona ngakora ringi gutire irio mitu itire kuo ngoguo ngaboci kugura tondu ndirona ndaga kurugira ciana ici kuna cwite guka cukuru. Nyawira ni ngatha itakariganira miturire-ini ya ciana ici kuona arugagira ciana makiria ma 100 aria o muthenya makoragwo metereire ati no ari mahe gia kuria. Ni wendi wa mwana o wothe riria okira agakoraga cai wa kunywa na riria ciarikia kwihanda thaa 7 kana hwaini agagikoragwo na kindu gia kuria. No hari ciana ici kiu ni kiroto ni tondu amwe yao nginya matire na ciari a kumatangikira na waria mena ciari matire no hoti wa ukorwo magiigirira irio metha-ini. No Grace Nyawira uria wiruteire kuheaga ciana ici irio ari ta muciari ni oire kanya gaka ga kurugagira ciana ici nigetha onacio cikagia nondu wa kwigathira o muthenya na makahotaga nginya guthie na mbere na mathomo mao. Handu-ini ha Kameme TV riakwa ni Wangui wa Gathogo.